Nyumba itabangĩtwo na indo irutanĩtio nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo mĩciĩ-inĩ ya aikari kuma matũra ma Kwa Roda, Flamingo, Lakeview na Pandamali kaunti-inĩ ya Nakuru, amu o mũthenya aikari makoretwo magĩbangũrania na kũrutania indo ciao kumana na kwagagio nĩ ngũngũni. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgũmĩire aikari kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe, kũrĩa makoretwo makĩrĩrĩra thirikari mateithĩrĩrie kuona ngũngũni ici nĩ ithararĩtie mĩtũrĩre yao, amu rĩrĩa kwĩ mũthenya nyũmba ciao itiraikarĩka kumana na gũtambwo nĩ ngũngũni, naguo ũtukũ matirakoma na thayũ. Ũtukũ ciana cigĩkoma, rũcinĩ ũrakora ciĩna rashes, na watuĩra tuĩrio ũgakora nĩ ngũngũni ciramarĩa. Nĩ tũgeretie ndawa ciothe no tũtirona ciĩna tatĩratũteithia, tukageria gũitĩrĩria maĩ, tũrerwo maĩ mahiũ no matũteithie, no gũtirĩ ũndũ maratũteithia. Marauga ngũngũni ici matigĩte na thoni nyingĩ, amu o mũthenya irathiĩ na mbere kuongerereka na gũtiga matumbĩ macio indo-inĩ itiganĩte ta itĩ-inĩ, mĩkondoro, kabati o hamwe na itanda. Walikuwa wanajaribu kuscratch mayai ya kunguni kutolewa. Mĩhang'o yao ya gũciũraga ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra, na rĩrĩa ciakuo ikoretwo igĩtiga mũhera mũru ũndũ nyũmba ĩtangĩikarĩka. Wageni wakikuja wapendwa, anakuja anakaa kwa kiti. Dakika kidogo unaona anajishikashika, anakuuliza ni nini. Namwambia mama hata usiongee. Hizi kunguni imetuchokesha. Nimejaribu kuweka aina ya madawa, siku 3 iko sawa. Baada ya wiki inarudi jamani. Urakora mundu ekirite very smart, wina kathuti gaku na nguo nginya cia hoiti, ukona ngũngũni icorete ithembete thini wa mwiri waku. Ni tondu wake yumire handu hangi yoka yaku yenyitira nguo-ini ciaku. Thutha wa gũteta kwa ihinda rĩu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩiguĩte kĩrĩro kĩa aikari aya, kũrĩa ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na gwĩkinya matũra-inĩ macio kũrĩa matwarire aikari dawa ya kũhuhĩra ngũngũni ici. Mahali mattress imeraruka, you point there. Yes. Rugari uratũma ikorwo kuo. Riu toguo twahũrĩrwo dawa nĩ twakena tondũ nĩ tũkuona mabadiliko rĩu. Dawa ĩno wega wayo nĩ atĩ wahũra nĩ ĩna hoti wa kũraga stages ciothe cia ngũngũni kuma matumbĩ harĩ names na nginya dot iria ng'ima, koguo wahũra ndĩ bata wa gũcoka rĩngĩ hau. Nĩ mũbango gũkorwo gĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3, thirikari ĩrĩ na mwĩhoko wa kũhuhĩra makĩria ma mĩciĩ 300, gũkũ aikari marĩ na mwĩhoko gĩkĩ nĩkĩo kĩonia gĩa thĩna wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathararĩria mũtũrĩre kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.